Rĩrĩ ũcenjia wa rĩera ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra thĩ yothe, riũa rĩkaneneha mũno, irio cikomagara mĩgũnda-inĩ, gũkũ nacio njũĩ cigĩthiĩ na mbere na kũhũa na gũtiga mũingĩ ũgĩcaya nĩ ng'aragu na wagi wa maĩ. Matũra maingĩ bũrũri-inĩ no mambĩrĩirie kũgĩa na mũcaya wa wagi wa maĩ, gũkũ makĩaga maĩ to ma kũrĩma moike ĩndĩ nginya ma kũnyua. Rũĩ rũrũ nĩ rwa Karĩrwara, no nginya mbere ĩyo nĩ rũrarĩ na maĩ, no rĩu ihinda rĩrĩ gũtirĩ maĩ. Rĩu ona haha guohe arĩ rũĩ rwĩ haha rwĩtagwo Thuruturu, na ruo no rũhũu. Rĩu ona maĩ nyonaga makĩrutwo na mĩberethi makambatio nginya rũgo. Ũguo nĩ ũrarigwo bata wa maĩ, no ũkata kamũtũngi kamwe tu ga kũigana to no nginya ũrute mawĩra marĩa mangĩ. Wĩna ng'ombe, wĩna ciana, na to make them matter nĩ twarigiririo kũhũragĩra nguo rũĩ, koguo ũcio no thĩna tondũ tũtingĩhota kũhũrĩra nguo rũĩ. Twaita maĩ Ministry ya Health nĩ gũtũnyita. Tũgacera matũra marĩ wodi-inĩ ya Kamacharia mwena wa Mathioya Mũrang'a, kũrĩa tũrakora mĩtaranda ya mĩtũngi yarĩtwo raini rũĩ-inĩ rũrũ rwa Karĩrwara, rũrĩa onaruo rwerekeire kũhũa. Mwĩrĩ naguo nĩguo ũratũgia tondũ rĩu akorwo nĩ kũinamĩrĩra haha ũguo tũinamagĩrĩra mũndũ o kĩroko, na rĩngĩ ndũrĩigania maĩ ma kũhe ng'ombe, ndũrĩigania maĩ ma gwĩka atĩ. Mahinda marĩa arutwo rĩu mangĩthoma ta mũno class 8 makoragwo gũkũ magĩetha maĩ tondũ mationekanaga. Tũgakora njũĩ ingĩ ta Kangonde, Gacarage na Gatiki iria cirĩkĩtie kũhũa kaimana, aikari matigĩirwo rũĩ rwa Thuruturu na Karĩrwara, iria onacio cierekeire o kũhũa. Ihoya rĩnene arĩ rũhonge rwa maabitha a borithi rũrĩa rũrarugũririo ica ikuhĩ nĩ Minister wa ũgitĩri Professor Kindiki Kithure rwĩkinyie matũra-inĩ nĩguo kũrora mathĩna marĩa marigicĩirie ihumo cia maĩ. Kũrĩ andũ mokaga na generator, rĩngĩ mũndũ akaharũkia rũĩ-inĩ kau agatahia maĩ macio, nona andũ acio no nginya mathĩnĩke tondũ arĩa marataha tũmĩtũngi matina hinya wa generator. Athuri matũra-inĩ maya makĩambĩka mũcayo mwerũ wa kuga mĩciĩ nĩ ĩrora, kuona atumia mararingithũka thaa 11 cia rũcinĩ magĩthiĩ gwetha maĩ, na gwakinya ũtukũ makauga nĩ anogu mũno makwenda o gũcocorwo mahĩndĩ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhutagia mũno tondũ rĩu menyerete gũgĩũkĩra thinacara. Akiuma tene rĩ, kaĩ githĩ ti onayo gũgĩũkire kaĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Kũmũcocara no nginya ũkĩmũcocore. Ni kũmũcocora. Angĩkorwo akĩnogete onawe rĩ, mũgũthi kũmũgia wake ndũreke akamũona nĩ mũthenya atanogete. Na kũringana na ũrĩa kũroneka, nĩ Mũkenya o wothe anyita itemi rĩa kũbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, na makĩria mũno ihumo cia maĩ, kuona mĩaka ĩngĩ ĩgũka gũtigakorwo na njũĩ cirĩ na maĩ, wakorwo andũ matigũtacũkia makinya. Nĩ mĩnyĩrĩ ya maĩ maya ma rũĩ rwa Karĩrwara, aikari makiuga marĩ kũrũma ruo thĩna wa maĩ, ona thengia wa gũkorwo magathĩkĩte mĩberethi ya maĩ matheru ma kũnyua mĩciĩ kwao rungu rwa kambuni ya Gatamathi gũkũ Mathioya. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.